Ngucanio nĩ ĩtuthũkĩte mũgũnda-inĩ ũmwe ũrĩa ũĩkaine ta Kiba 100 ũrĩa ũrĩ mwena wa South Sea County ya Nairobi hĩndĩ ĩrĩa mũndũ ũmwe atitimũrirwo nĩ Aikari makiuga ehurĩirie mũgũnda ũyũ na njĩra ya Google. Gĩcunjĩ gĩkĩ kĩa mũgũnda kĩrĩa kĩrĩ gatagatĩ-inĩ ka nyũmba cia ũikaro cia mũingĩ kĩrerĩkana kĩagaĩtwo keheri kĩharo gĩa gũthakĩrwo nĩ ciana kũrũmĩrĩra ũiguano wa arĩa mũgĩrĩire na mageka buroti ici. Francis Mwangi ũrĩa nĩ ũmwe wa Aikari mũgũnda-inĩ ũyũ augĩte magĩtuĩrĩrwo mũgũnda ũyũ ũrĩa nĩ wa ĩka 10 nĩ kambuni ĩrĩa yamendeirie nĩ gwatigirwo cia imwe iria ta iharo cia gũthakĩrwo nĩ ciana na cia kũiga ngari ĩndĩ rĩu cia icio nĩ cikoretwo cigĩtahĩrwo nĩ tũrĩa nĩme. Inawezekana kuwa ya kwamba alipata idhini alipata vipi ya kununua ya kupata hiyo title deed, alitoa wapi? Maana this is private land. Yule ambaye alidevelop hii land, it was 10.42 hectares na alinunua yote na akawacha hii nafasi. Kwa hivyo tunataka kujua nani alimuuzia, nani alikuwa na idhini ya kuuza private land to somebody else. Land you see behind us is a designated playground for this estate. We've lived here, actually I've lived here from 1976. This has always been here, it's part of this estate. You saw how you came through, you came through a whole estate. It's not something that's on the roadside. So this guy claims he owns the land, he's bought the land. Yesterday he came, he brought a few skirmishes with some goons, beat up one of the Askaris, tried to force his way in, he didn't manage, he went. So today again in the morning he came with a whole big excavator. Yeye hajafanya due diligence, unanunua ni kama kitu, ni kama unanunua mboga kwa barabara. You are supposed to find out, engage the residents who owns this. Hii ni ya nani? You just don't pay your money, then you say you want to bulldoze your way.